Thengia Thuguri ya mahua, mboga na matunda mabururiini ma ruraya gukorwo gukimathira Kenya na arimi utonga munene. Riu Thuguri ino ya kugia na gatithio kumana na kwaga umenyereri hari uhuthiri wa ndawa migunda-ini ya arimi. Kuringana na kanjo ya Thuguri ino, kuri na hahau nene kumana na muigana munene wa mahua, mboga na matunda maria mararegwo mabururiini ma ruraya kumana na gukiria ithimi cia ururu wa ndawa. We have a bit of a challenge on the beans and peas and also on avocados. Initially, the focus has always been much more on the cut flowers with FCM, fall armyworm and the rest. But we are seeing now interceptions based on MRLs are going up with the use of certain chemicals that either are not permitted in the market or we have exceedances. Murugamiri munene wa kanjo ino Clement Ulezi nyatarĩrie gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kĩa makorobia ma Kenya kweherio matuka-ini ma bũrũri wa Ngeretha makĩrĩkana gũkorwo na ithimi cia gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ndawa. We have to come together as a sector, both growers and government, to look at this much more careful. There are certain chemicals that all over the world are not permitted, but from where we grow these crops we have to use certain chemicals. Thuguri ino no gwetetwo gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ ũcindani mũnene kuma mabũrũri tũrigainie, ũrĩmi wa bũrũri wa Kenya ũkĩgwetwo gũkorwo na goro makĩria, ũguo gĩkunderia umithio wa arĩmi. Anyone telling you that we'll be able to continue producing cut flowers, fruits and vegetables from this country without the use of chemicals, it is not true. That will not happen. It's about the responsible use of those chemicals, and we are putting systems in place to ensure that every grower understands what they are supposed to do. But also we are educating the market to understand that there are certain products that we have to use. Riu ritana nĩ rutĩtwo kũrĩ arĩmi kwĩmathĩra ũũgĩ wa ũhũthĩri wa ndawa, ũndũ ũmwe na kwaga kũhĩkĩka gũtwara maciaro mao thoko-inĩ mataninĩte thikũ iria ciagĩrĩire. The biggest challenge for us is to keep the production and to maintain the standard of production as our quantities increase constantly. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.